Karibu sana mwĩroreri thĩinĩ wa Kikusa TV. Nĩ ndacoka o rĩngĩ niĩ na ningagĩtwo DPP aka Mr. Wonderful. Mr. Wonderful by the way. Eh, eh. Rĩu tũracenjirie. Yes. Eh, maũndũ marathiĩ macenjetie. Na ndiũkaga ndĩika njũkaga na Uncle Jos, Aniko Jos. aka The Kikuyu DCI. Yes. Karibu sana by the way twacoka o rĩngĩ. Reke ngwĩre. Yes. Gũthũkĩte. Biũ. Ah. Thũkĩte biũ. Rĩu rĩ. Yes. Reke tũthiĩ moja kwa moja. No kĩrĩa tũthiĩ moja kwa moja rĩ. Nĩguo. Tũgacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũ like, kũ Yes. subscribe, Kũ na kũ subscribe. share. Eh. Mafanso othe aitũ a diaspora. Nĩguo. A kũrĩa USA, Yes. a gũkũ Kenya. Saudi Arabia, Mwathani mũrathime. Las Vegas, Las Vegas. Kenya, Kenya. Nairobi, Nairobi. Mombasa. Icio ciothe kĩrĩ Kenya. Oh, icio ti country. Nĩ ka- nĩ Kenya. Otherwise, by the way, Yes. rĩu rĩ twacoka haha nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Nĩguo. Na ũndũ ũyũ rĩ ti wa mũndũ ũngĩ nĩ wa Esther Muthoni Ndirango. Nĩ kĩenga rita rĩrĩ. Yes. Rĩu reke ngwĩre. Inaitwa cooling the temperature. Cooling the temperature. Esther Muthoni rĩ Nĩguo. thutha wa kũingĩra Martha Hinga Nĩguo. akiugaga rĩu ngomeno akĩmurumaga irumi icio ciothe nĩacokete rĩngĩ Gĩtono. na rĩu rita rĩrĩ rĩ Yes. eh, ta wĩrore moko ndiũ kana wĩ kĩndũ Ndirĩ kĩndũ. Ndũrĩ ona kĩ Ĩĩ. rĩu we in fact kĩhiko gĩaku no gĩthiĩ na mbere Ĩĩ. Ĩĩ, no na rĩu ta niĩ ndĩ na kanyamũ gaka Ĩĩ. na rĩu nĩkĩo itarĩ mũndũ Ĩĩ, nĩguo wagaga mũndũ. tondũ kũringana na pastor fulani wĩtagwo Ezekiel Ĩĩ. tũtikũrĩkia rĩtwa rĩu rĩngĩ Ĩĩ. Thiĩ mwĩyethere Ĩĩ, Kũringana- kũringana na pastor wĩtagwo Ezekiel Ezekiel. augĩte atĩ okorwo wĩna ka bracelet Ĩĩ. ka karaici Kana ũũ. ĩĩ Mm. we kĩhiko gĩaku mũtingĩthiĩ ona kũ Mũtingĩtwarana. mũtingĩtwarana Yes. Ĩĩ, rĩu rĩ Mm. thĩna ndũrĩ hau Yes. na pastor ũcio nĩaraugire atĩrĩ by the way, Ehe. atĩ angĩkorwo wĩnako Mm. no nĩ wagĩrĩirwo ũrore kĩhiko gĩaku Nĩguo. na wone gĩtirathiĩ Na handũ he mũndũ araugire ena tũna. ĩĩ he mũndũ rĩu araugire ena tũna Ena tũna. rĩu ũcio mathĩna Ah. gwake makanĩte ta ta mwaki Ũcio na njiko ndangĩona. rĩu rĩ Ĩĩ. nake mũndũ ũgwĩtwo Esther no Nĩguo nĩ aroka Oh. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Esther ti hinga tinga. Yes. nake aroka Ĩĩ. arauga atĩrĩrĩ Mhm. atĩ he mapasta maheni Ĩĩ. mapasta nĩ magĩte Gũtiaragia ma. Ĩĩ, gũtiaragia ma Ĩĩ. marahĩtithia mũingĩ Mm. atĩ niĩ ndĩ ta tũtũ 99 Nĩguo Ĩĩ, ndiũĩ kũrĩa gaka gakwa aikarĩte mĩaka 13. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, na ndĩ kĩhiko-inĩ. Nĩguo, rĩu- Nĩkĩ gũkoragwo ũguo? Ĩĩ, nditigĩrĩte ndiũ mĩaka igana kĩhiko-inĩ 13. atĩ pastor ũcio nĩ wa maheni Ĩĩ. rĩu rĩ na arauga atĩrĩrĩ by the way Mm. atĩ pastor ũcio rĩ Ĩĩ. atĩ ye ti mũtungatĩri Nĩguo. Ĩĩ, ti mũtungatĩri Ĩĩ. nĩ mũtungatĩri Nĩ mwĩtunga. Nĩ mũtungatĩri Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu ye ndatungatĩra mbũri Ĩĩ. Ah, nĩ Nĩ etungaga. Ĩĩ, rĩu rĩ Ĩĩ. na arauga atĩ nĩ ũru mũno Nĩguo. gũkorwo na mapasta arĩa maheni Nĩguo. Ĩĩ, rĩu rĩ rĩu kĩũria nĩ kĩmwe Mm. kĩũria nĩ gĩkĩ Nĩguo. mapasta aya othe rĩ Yes. rĩu ũrona ũhoro wa gwĩkĩra ka bracelet gaka ĩ Ĩĩ. nĩ ũhoro mwega kana nĩ ũhoro mũru tondũ nĩ patriotism Patriotism. patriotism You are showing patriotic patriotic to your Kenya. taxpayers Taxpayers. Ĩni. waitagwo atĩa wengine Walipa ushuru. walipa ushuru Walipa ushuru. We are proud of our Yes, nation our nation. Ĩni, koguo In mũndũ- fact, Yes. in fact, we love our nation. we love our nation Yes. na nĩkĩo twĩkĩraga tũmango tũtũ Nĩguo. na arauga atĩrĩrĩ atĩ maburoga No, nĩ twagĩte wĩra wa kũruta hau nĩwaria ũru. Ha. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwendete Kenya, ithuĩ tũtiendete. inyuĩ rĩ we kwanza we ndĩratũra mũrũmĩrĩra mũndũ ũgũtwo Aca, aca, inyuĩ mwĩkĩraga rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Inyuĩ nĩ arĩa mũtarĩ, niĩ nĩndĩraugaga. ithuĩ tũkorwo twĩ patriotism Aca. rĩu rĩ Yes. oho ndanarũgama hau Nĩguo. arathiĩ na mbere Mm. arauga maburoga ũrĩa twagĩte wĩra Ĩĩ, gũtirĩ wĩra. Ai, atĩ tũtagĩra Arie. tata ici Ĩĩ, Ĩĩ, arie. tata wa mĩkorogo. Ai, we Aca. we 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 tata wa Pole. mĩkorogo. Pole, Ũrenda ũrenda tata witũ akorwo na nyuki. no ugire Ĩĩ, arugaga Ũrenda mĩkorogo. twanji kũrumwo haha Aca, ĩĩ. Arauga atĩ Nĩguo. maburoga Mm. mwagĩte wĩra mũno Pio, Atĩ pio. mwetagĩrĩra tata wa mĩko tata Tata, ici yes. arie Yeah. Ĩĩ, mũthiĩ mwandĩke ndeto cia Ĩĩ, maheni ĩĩ. koguo rĩ Mm. by the way nĩ ma Nĩ ma. Mm. Mm. Ĩĩ, we aria Na ũkorwo nĩ waria ũma. Ĩĩ, bata nĩ ũraria ũma rĩu Ĩĩ. tikĩũĩ thĩna wake na mũhunjia rĩ Nĩguo. ũraingĩrĩra kũ Nĩguo. rĩu nĩ twetereire mũhunjia akĩaria Mm. Ĩĩ, tũkĩmenye mũhunjia nake Tũkĩmenye nĩ atĩa, ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, By the way, tata ici nĩakwenda ethe wĩra wa Mm, Ĩ, mũndũ nĩndona e indo mũno e idle. Ĩ, mũndũ Tondũ ona hĩndĩ ciothe akĩhũra video rĩ akoragwo toro akoragwo toro Ĩ, na mũndũ- akoragwo gĩtanda-inĩ na akoragwo ekĩrĩte night dress na ithe akoragwo agĩte night na dress. basi ona we he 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 shabiki aramũririe we kaĩ ũtũraga kĩrĩa kaĩ Toro. kaĩ ũtarĩ wĩra Ĩ, Ĩ, aramwĩra kana aigĩtwo nĩ kĩmũbaba we ĩ, kambabis. Ĩ, mũndũ ũgwĩtwo Master, Martha Hinga. Martha Hinga. Martha Hinga, tuonie Aca ti Martha Hinga. Martha Hinga, ũũ. Esther. Esther. Esther Ndirango. Ndauga atĩrĩrĩ Ĩ, Martha Hinga Martha Hinga tuonie ũũ Martha Hinga rĩ Ĩ. Martha Hinga is coming soon. It's coming soon. Yes, Martha Hinga nĩ arahũrire hint. Yes. Nĩngũkwĩra arahũrire kũ. Yes. Stay tuned. Stay tuned. Na by the way, Yes. mũndũ ũgwĩtwo Esther rĩ, okorwo nĩ tũĩ ndũkoragwo wĩra na Nĩguo. nĩ tũĩ kũrĩa ũkoragwo wĩigĩtwo nĩ mũthũngũ Ĩ. ũcio ũguo ona he ka video tuonire mũthũngũ ho background. Nĩguo. Koguo rĩ ndũgatũhenie Ĩ. nĩ tũĩ wĩigĩtwo na mũthũngũ Nĩguo na uga. wĩtagwo tũkoragwo gũkũ Kenya Ĩ, Ũka, we are nĩguo- ready. nĩguo DPP auga. Nĩguo. Ĩ, Ĩ. ĩ. Na DCI. Ah, aca. By the way, thank you very much nĩ ũndũ wa Yes, watch. nĩguo. Ngagĩkũririkania ũrĩa ũtarĩkĩte gũta subscribe-ĩte korwo ũgĩka ũguo maũndũ mathiĩ me fresh Ĩ, barida. Na nĩtũgũkorwo tũkĩmũhe good news kana tiguo? Twĩna good news Ĩ, video next tũkũhe. ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka rĩ Ĩ. nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengera Good news of Kikuyu Star TV. Yes, yes. Adios muchachos. Adios muchachos. Peace.